ai ya mugenagia mareke ngwire ino bururi wa Kenya ukaragwo na andu ati andu Mombasa road mauga nimekirirwo mathina Gire kiondra theka mena depression ni mathina mao macokaniririo magekirwo handu hamwe riu ucoke umenye wangicina mundu utiko ikonya andu acio maranegena no macagurire andu acio na hindi no engi no maguge macagura ringi ani mauga atiriri matigwitikira gukua murigo wa Kenya ati mathina makarogotwo magatwarwo mundu anyagirio make aigo ni Mombasa macorerwo wao acorerwo wale igiro iria Mombasa okundu igiro iria kwao marikario thina hao no tumure ati mathina mothe ma bururi kumare Mombasa ningĩ ũndũ ũngĩ ngwenda andũ a siasa meciririe mũno Ngai no amateithie manjie gwĩciria atĩrĩrĩ atĩ agĩkorwo andũ marona mbia ciao mageciria ũcio nĩ thĩna wothe wa Kenya he bata manjie gwĩciria ũhoro magwĩka nĩgetha macenjie no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ magacokio acio yes 100% o mathĩna macio no nĩ tũrarĩkanĩire ndaiguire rĩu katiba rĩ yugite governor ndagicagurwo makiria maita meri niguo okay riu ndaiguire magavana maingĩ makiuga tondu maruta wira wa kiriari wa county ri riu githurano kingi makaingira senate nigetha mathii maruta bururi wa bururi to mena experience ya kurani county riu mathii mateithie nigetha mahote kudu oversight ya county ndio mundu wikare wira ni etikira ati senate is a high office ndio athikuruta wira wa bururi reke tuthie na mbere kuri undu turarikanire tutanathoma kuri undu turarikanire na airoreri ati ithuĩ nĩ ithuĩ thĩna wa Kenya ati ithuĩ no ithuĩ tutumaga atongoria mathie rita rĩrĩ turaugire tuoe mathĩna maitũ ithuĩ nĩ ithuĩ tutumaga atongoria maiye mature harambe gwitũ magitukenagia tondu ũguo nĩguo twendaga tondu mundu ũrĩa wothe ũtathiaga harambe eragwo nĩ mkono gamu na hĩndĩ ĩyo arathiĩ harambe na mũcara wake ndũngĩrĩha tariu gwita MCA harambe u expect MCA athie harambe matakaya mathiko harambe na ni arenda arutwo mbeca murenda arute ku mushara wa MCA ni mbeca cigana riu kwanja riu kwena ithemba ona mwana kyo aruire imagine riu ri hanini ri tugithie na mbere ke tukorwo tugitukania ndeto ici na munini wa mutongoria wa bururi William Ruto ni amenereirie aria makoretwo makimukirira ni undu wa ikinya riake ria gukorwo agithiururuka icigo-ini ngurani cia bururi ona ni undu wa kugurira kana gukurora tabarira itiganite cia uthii wa na mbere akiuga uyu niguo wira uria athurirwo ni muingi na ndegutiga kuruta miario yake ikinyitwo mbaru ni atongoria matiganite matongoretio ni governor wa county ya Kiambu Waitito na mubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro gatagatĩ ka atongoria angĩ makiuga mutongoria ari na mweke wa gutungatĩra muingi haria angĩhota handu ha gukirĩrĩra kana gukirĩra atongoria aria angĩ Kiaria kanitha-inĩ wa St Peters mwena wa Wangige thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu munini wa mutongoria wa bururi William Ruto ugete ndekwenyenyio ni mundu na noe guthie na mbere kuruta wira uria akoretwo akiruta utekumakania uria andu mekuga kuona ucio niguo wira uria athureirwo ni muingi. Hii kazi mimi ninafanya kwa sababu kazi ya Uhuru Kenyatta ikiharibika, kazi ya Jubilee ikiharibika, mtu wa kwanza wa kuulizwa ambaye alichukua kiapo kusema atamsaidia Uhuru Kenyatta sio wawili, ni mimi. Kuringana na Ruto gutire hindi angĩtĩkĩra gũkũnja moko gwetera maundu mathuke kunona aria makoretwo makimukirira no mieke makoretwo makiyethera ya uria mangĩhota kuingira thirikari-ini. Mulisikia kuna mwingine pale Kasarani ambaye aliapishwa kwamba atasaidia Uhuru Kenyatta. Si hao watu wengine tu ni kujaribu na kudoea. Lakini mtu mwenye hako na kazi ambaye amepatiwa na katiba ya Kenya. Na watongoria matiganite kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bururi matongoretio ni gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waitito na mũmbunge wa Kiharo Ndindi Nyoro maugĩte arĩa makoretwo makirekereria mĩario ta ĩno magĩrĩirwo nĩ gũthuthurio kuona na gũtirĩ wĩra makoretwo makĩrutĩra mũingĩ. Kama sisi atuulizi yeye akipelekea pesa yake breweries, bona anauliza deputy president maswali akikuja kujenga kanisa ya Mungu? Hawa wengine tushaona tu akipiga story, hata kwa hakuna maendeleo anapelekanga. Kwa hivyo ikiwa wewe unatuletea mpaka hapa
Atongoria maugite mutongoria ni ari na mweke wa guteithiriria Wanjiku na ugo gutire mutongoria wagirwo ni kuheana itumi na ciegwatio na njira ya kwigiritania na rito ria mutongoria muna. Watu waache fitina. Kama mtu anaona hii upepo ya William Ruto imezidi sana, sio lazima usimame kiti ya president. Kama matajiri wengi wako na pesa na wameamua kukalia, wasitafute jinsi ya kunyang'anya na kukataza ambao wanataka kusaidia kanisa. Ama namna gani? Kugena kuwa mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi ni onanetie kwaga kuiganira na uria bururi thete na mbere kurika mathire-ini, akiuga hari bata uhoro uyu muri kuona kinyi maundu matanathuka makiria. Ihinda-inĩ rĩu Musalia Mudavadi ni okireire a minista matiganite guku akiuga ni magondereire wira-ini wao na nikio ministry itiganite itakoretwo ikiruta wira uria kwagiriire. Wewe ndio rais wa Jamhuri ya Kenya, kama ukiona mtu anakuletea ile alama nyeusi kwa rekodi yako, una haja gani ya kuzidi kumweka hapo na anakuwekea alama nyeusi kwa rekodi yako? Mudavadi ugete thiri uria bururi uri naguo mabũrũri mangĩ uthite na mbere kuongerereka, undu uri ni ugwati munene kuri bururi wa Kenya. Na rugano rũu nĩruo rũratũhingũrĩra ndereti ya Cararuku mũthenya wa mũthĩ tukirora maũndũ megiĩ ũteti na nĩtũgũkorwo tukirora maũndũ maingĩ. Ngakuririkania twĩna ikonya na tukiri na mwathi na nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mau mothe nĩtwacira hamwe nawe na nĩgetha tukohĩgania ithuothe gũtirĩ kĩmenyi ũtũraga. Na nĩtwakiona rugano mwathi we nĩwe ũrarĩ tũtigĩtũraga na njamba ĩno haha ithuĩ. Okay, rĩu rĩ ũndũ ũcio wa harambĩ ni undu umwe twaririirie muno hindi no turathondeka katiba na twaragiriria muno tukienda gukorwo na sheria ya kugiria andu a siasa gukorwo magithii harambi niguo tondu hiro ni twamenyete gitumi gitumaga muno andu ona mai andu makona ungumania muingi wa thirikari ni gutuika kwina pressure nene muno ya gwika maharambi na moruta macio na njira huthu ya gukona mbeca nyingi gucia guthie kurutari no urumire handu toru agikorwo mushara waku ni milioni 1 ri na ni mbeca nyingi muno tondu mushara average wa andu a Kenya ni ciringi 20,000 mweri kugithondeka milioni 1 mweri ri cioneka ci mbeca nyingi muno no iruthie harambi nya ithano ukiruta ciringi 2,250 tondu riu watuika mubunge ni kwaja kuigwa riu ndungiruta ciringi 50 no makorute ngiri ana 50 na ona korwo ina arata ni makinya handu magekate makanoga na riu mbeca ici agikorwo urataro kona mwaka umwe ni uraruta ciringi milioni ta 10 ri na mushara waku ni milioni 12 ri to ukorwo ni handu urakiruma ici akiria na ni twendete hindi o hakona sheria na ni ekirirwo igicoke gikate it was watered down igituika ndina hinya ucio gati ndungota kunyita mundu nayo. Okay. Na ngwĩciria he bata ta bururi nĩ tuthie na mbere no makatwambe twĩcirie tutige gwĩka siasa ũhoro-inĩ mũritũ ta ũcio twimenyere atĩ aikorwo ũcio mũnyi wa mũtongoria wa bururi nĩ arahota gũthie akaruta na no akohina arata ma gũkĩmũhe mbeca nyingĩ ũguo ũndũ ũcio ũikũrũkaga nginya gakinya MCA mũndũ ũrathondeka mbeca ciake nyinyi agakorwo ena pressure ya gũthie mohiki mothe mathiko mothe kaundu gothe geke kaitura-inĩ wa ndini yaku na waikonya no twire kaundu gothe mundu wa mbere uria wiciragio ni MCA na riu no meya we no maka akorwo eku tondu MP ri no ni wa area nene koguo andu me haha Kirigiti na MP aikarite na mwena uria ungi he ni agukorwo atakuikwa ati na gwiciria he bata undu ucio wicirithio muno na gwiciria ni undu muru ati andu tugutura hau ha gwika atia hakuheo taru ndei uragia atiri muno na rimwe ngaoneka ta ndiraria uru ithuiri nitwatuika twi member kanitha Deliverance Church umoja ni turenda gwaka nyumba ya kuhoera niguo turathi guciria andu angi guka gutuhe mbeca niki niguo na njiguika tari mutari kwaria uru ikonya niguo kanitha ĩyo nĩ ithuĩ turanda gwaka twake kuringana na uhoti witu na ni mari ku miaka 5 mithuri ndamwire wa ngeci ungijeta harambe ya guthii gwaka kanitha ndingioka tareke tukorwo tukiuria Kenya no reke ngikwire ni uhinga wa kuhoera
igongona inene mahoya matakinya maihuritwo ni uhinga ona kabarire aciari itu mahoyagira rungu rwa muti na mohoro cio ni wahota gukinya ikonya tondu niwe we thiini wa iratu icio ni tuyo uria mukoragwo mukihinyo ni tuonire mwena wa Nyeri county makiguithia mutumia mugi muno nyokabi ni undu wa kuruta 2,500 makiuga mwecimi wa mugi magoka karuta 2,500 ni marakaririo ni ucio mugeagira frankly speaking mugeragira mukoragwo no ritu hana atia reke ngoro ngecina na no nginya ndoitu mangitikira ati no nginya tugia na debate ino niguo tondu kirora mbeca iria mundu akorwo agithukuma against expectations iria andu makorwo nacio na ni citaru githii harambe meciria mandu ni makorwo moi mbeca iria no ukiruta ni ukuigua gikombithania na ngania muhuru wa biashara muno wa kanitha yo ati ngania rutire 10,000 MCA aruta 2,000 tari MCA wa muthemburuku no ndu rio tararikana ni atiriri wewe na harambe thate mundu uyu okire uyu ya kanitha yao na ruta siriji cio ki 10,000 no cio ri rutire harambe yo muri ucio wothe gutire harambe njia guthie ni ni muthenya o muthenya masakaya ndoigwa kwina ithemba kwina ki do you know na maundu maria na ndu itumira mathina na ndiarega ni mekwenda gugiteithio na ni makirwariria andu ni megwika ati ni mekwenda guteithio na mundu na mareragira wa mbere mutongoria but I can tell you frankly mundu ndangihota guteithia mathina mau me mothe do you know ni taruhe mundu wagorete last week aranjira he mbeca arakombete mswali ni aremetwo ni kuriha ati ndimurihire you know those things na no kona biu arakwira biu ni mwana ndiratwarie thibitari na riu ndinemetwo ni kuriha na ki no koigua biu na thina genuine but I can gwira undu umwe tutingihota tondu kira gitumaga one abunge kana arĩa mena access ya kuhota kuiya makiya ni gukorwo ati ni matindikirwo muno no yaikio moikagie ngi koguo we uri uretira iro nginyo ngietha gwa wikate gwa kiruta ni koguo ni wega tumenye na andu itu mamenye okorwo ta makanitha okorwo ta hingũra twabanga maharambe twethe njira ingi toguo mwathi araiga haha okorwo ta ruhoro wa ndwari na nikituga atiriri atongoria mao kana policies cia health nigetha magatigira atiriri o ni meyeheria mathina-ini magutwo harambe twatigira twasensitize andu horo wa NHIF nigetha mundu othe akahota kwirira bill okorwo ni kanitha tukamenya atiriri ni njira iriku tunginyita na ithui tuhote gwaka kanitha witu you know tutekugenda expectations inene muno tondu andu aria orera moke matingihota icuari no nyende mwathi uthathaurire mu Kenya tondu atiriri andu aingi Kenya ni twahithirwo kuma utongoria wa hau kabere wa kuigiuterwo ri na gatiba twathomerwo ni baba ri andu matiui uthii wa na mbere andu matitaukiirwo ni rights ciao na andu matimenyaga uria guthiaga na mbere no nyende ututhathaurire atiriri hindi iria ikonya atindikiririo athi ao ya mbeca cia wobici ri Wanjikwa yuragia niona yari gukorwo na thina uriku na cia kwaya Wanjikwa koragwo akigerera hathara iriku riria matindikiriria ikonya nake ikonya thi oya mbeca ndeithio maguta ni marongereirwo igoti ria VAT ria 8% marongereirwo igoti ria VAT ria 8% ni tondu thirikari ni renda guarantee ya roni rwa IMF rwa bilioni 1.50 uthikiririe wega mbeca iria officially iria itangathitwo ni atongoria thirikari itumagirwo uru bururi-ini uyu ni bilioni 600 minimum kuni kuga atia ndiriga atia ura waste bilioni 600 nigetha ukombe igana rimwe na 50 ukahotomia muthii rumenye we mu Kenya hinde mwakenerera tondu mwareherwo mbeca na gitaruru na mbeca irutitwo obici ni kuonania varere ya hau hanyu ndigwakwo ni kuonania clinic ire ya hau ndigakwo na dawa ni kuonania shukuru itigakwo ugathia shukuru gakora shukuru hinde ya mwisho hinde ya hakirwo rangi ni 1980 niguo tondu mbeca gutiri cia kuruta wira ucio riu Wanjiko wena nie umenyage hinde turakenera ati mundu tondu ararehe milioni ciake ciganona ara create kiundu bururi-ini yothe culture ya uici iri ragiria maendero mathie na mbere he mundu itagwo likwa nyuna ndimucokagira maikaimwe muno wa mutongoria wa mbere wa Singapore oigire atiriri ni ndatwikire prime minister ndamenye maundu maya meri either jie duke corrupt gibesha nyingi muno nyingire Forbes book of records haivu kuletagwo Forbes rero na giado ria tongu thiini wathi nyingire hau matamburwo ndaburukio hau ati ndi mundu ria mutongu thiini wathi kana jake bururi wa Singapore ta kuiya
vuru wa Singapore uigire Forbes list Wow. ni ndacagurire ya keri jage kuya vuru wa Singapore uigire ibuku ria Forbes no tinie mu ke mwenye andu ake makoiga atiriri andu acia za Kenya ri makorirwo yo ya keri kugo othe moya mbere but the point is this Atongoria magerutira omothe moige no matikuia mbeca iria ingioneka na uici no ajira nyingi ni marathie US benchmarking waste mbeca is a total waste but kindu kiria ki hinya muno ni gukorwo ona allowance ira marathie ri mundu raheo 30 40 per day ni waste ando tugithia na mbere ni tuona thina muno na Wanjiku ni aretikira kindu gikiria kingenagia ni Wanjiku ni aretikira ni arapreta riu reke gwire Wanjiku atengeretie deputy president ndahuhagia turaga kundu guothe harambe akiuga ati harambe ni ona ti harambe na turona ti harambe ni ona njukite ni undu wa maendeleo for big agenda no ni turona kiria kiratuma tengere no aratengerio ni Wanjiku ni kumenya atiriri mwisho ri no akarora kiria waheirwo no aratengera ni undu wa riri mwisho kanitha yo niyo ina andu aingi na ni makarora mabati maya mareirwo ni deputy president tumucagure ko tukarora wira wake ri ndangiratengerwo guo nima and nigwe twetagwo tiwe ndokira rucini akoiga hura kana kundu kuna hura kundu kuna nigwe twetagwo ni guothe na njugi atiriri tutika give up at Wanjiku ndagicenjia Wanjiku no acenjie Wanjiku akuri kwa mutongoria ukurugama na arugameta likwa nyu oige o niguo gwenda no guo ni tuguthie na mbere he mutongoria wetagwo Thomas Sankara atongoria miaka ena tu na nikugarura thirikari akiuga nie ngiuma gite giki ni gucenjia Sierra Leone ni gucenjia na undu wa mbere Sankara ekire ni one of the kindu kiria kinene muno ekire ni kwendia ndithie ngari ciothe cia thirikari akigura hindo yanga yari 43 akiuga mundu wothe aritwara gakari gaka uti mundu ritwara ngari ona nie mwenyewe na ndikwenda gutinda gitongorio mundu ra kujura ni ajurage ni acenjirie two things githomo na universal health akiuma in 4 years universal health ni kwari in 4 years ni kwari of course ni kwagire civil war ni kwacenjirie muno no ni onanirie njira ingioneka mundu roragirwo na hawe to Muammar Gaddafi umwende kana umumene au ire mairia-ini yoregwa blue economy akima filter gutire mucie Libya tarai na mai agiuka gukua gutire mundu tarari mushara ukirike shukuru urihitwo ukihikania ni thirikari hau na no ugete ni tondu kwina maguta no kwina maguta no kuria kunge kwina ki kwina kahua taru Kenya murimi wa kahua arari ciringi 40 kahua kauga akinya Mombatha wa Geci witu insurance ya guthie na kuja ni 1500 per kilo ugu niguo eke valuable haha Mombatha 500 kilometers kaithirikari itoro itarona ati kahua karagurwo ciringi 40 na kari ciringi 2000 Mombatha no tondu ni wahutio horo cio na nitwaririria ri no nyende ni ndirakorire handu mheshimiwa Kuria akiaria akiuga andu akiria Rift Valley makoro very passionate na mbembe matiendaga ihutio na thirikari ni raugite ni kumugurira 2,300 no andu acio marateta makauga atiriri faida kana murimi wa kou mbeca iria huthirite citingeiga na mbeca icio koguo makauga atiriri thirikari imagurire 3,200 no igwa Kuria akauga atiriri ni matige kuturehera kanua ona ithuĩ tuturite turimite nyeni tutire twauga tutinegenaga but no we mistake ini Atongoria a Mount Kenya region matiaragiriria murimi Atongoria a Rift Valley bararuirira murimi wao wangecireke ngwire mutongoria a Rift Valley ndararuira murimi niwe ure ruira no akiruirira ri murimi ucio hold on ni scandal irathondekwo no kajuria next year scandal ikoimira mbeca igakorwo aikotiga ko bilioni 20 maiyete ni gwika atia ni guthimithania irathimithanio uria scandal ikoingira atiri kutetera maratetera murimi ono mwe but you see so in the process uria mareka ri ni ku poison murimi todo farming day gekona price control pricing ni supply na demand market factors todo ugo maroiga ri shedio ciringi 3,300
twina open market worldwide bebe cia Mexico iro maciringi 2,000 ikugurwo ku Mexico murimi cio Rift Valley ri agukua na bebe icio ciake ciikumbi ndukakenere uhoro ucio ni uhoro tari mwega ni undu uradakaria muno to ndiramenya acio aketel na acio angi kamuru kau kangi getagwo ndura getagwo kana uria wanyitwo uhoro wa foreign exchange uria mekana nacio ni o marethondekera ritwa riao na marethondekera maguthondeka giskandu kingi kia bebe ithekaminia no ri murimi uyu wauga wa ndaguteithika murimi ucio wauga wa 2,500 ri no wagite kumuteithia kahua kagurwo ciringi 40 niko ndoiga atiriri nduka compare undu uria ndagweta wa kahua undu ukwenda gukona policy ya kuensure murimi wa kahua ni ara get benefit na siasa ni maundu meri tofauti tondu ino ni ukurikana last year ni kwagire hui ati gutiri na bebe ukiimportwo bebe nyingi muno na ile ciarihirwo riera nicio nyingi ciarihirwo nyingi so ino ni cartel irathondeka ki irathondeka uici next year nake murimi wa na next year tukaria na ikonyete tuna haha tukaria uigue nake murimi witu ekugunika murimi witu ri ni undu muhuthu muno kahua karoima haha 40 karerio 5,000 niki tondu kahua tondu andu aria magura kahua in the world ri ni meka nyamu citagwo coffee futures ati kahua 2022 no rore internet ni America ni moe mbeca iria makagura kugu mundu ucio arendia kahua karia gakurio ki gakurio Kenya gagagethwo Kenya 2022 riu thirikari to ni uyu guo ri yairwo kara in the between uria thirikari ya kiria ya Ethiopia reka makarega kwenderia andu acio futures makoiga kahua ni gaitu tukwenderia tukwenda is as simple as that kindu kiria jui horo wa murimu wa kahua ni ati utiri wa mbere kindu gicama ta kahua is very sweet na ni ngamenya murimu wa kahua ni ateithika hingo ria murimu wa kahua akahota kugura kahua ga kunyuo gwake barizero ni kwate mundu akuragia kahua no gakendia na tugakorwo ati kahua twikega muno Kenya no murimu wa kahua Kenya ndangihota kugura kahua na ni kurabatara kurio policies njega cia gutigira horo cio no itika nake murimu wa bebe ni ndagwiciria atiriri andu arimi a Rift Valley ndi maronaga uguo ngona ta hethina makona guo because they need to be proactive mwathini akwira wega biu haha thogora wa kindu giothe ndutaminagwo ni siasa na ndutaminagwo ni kwihura githuria tumukugurwo na ndutaminagwo ni kindu gitagwo market forces na kindu kiria murimu wa bebe agirwo ni gwika tha ici Rift Valley ni guthondeka cooperative cia bebe cooperative cia bebe sad that ni mekuhota kuya bebe ciao must treat na basige store as a cooperative waiting for market forces si improve thogora mahote kwendia no ru horo wa mundu ati atware bebe ciake o mundu ciake kagurwo ni thirikari that is where they lose it deputy president wa Kenya ni arekwo athie kuria kwenda guthie na ni arekwo athie harambe tondu andu aria angi othe mararutire mbeca harambe-ini iyo nginya ene kanitha iyo aria mathia kanitha icio ona tutimoragia mbeca ciao iria marehaga marutaga ku kugu tutige kuria horo wa DP ati mbeca ni kuiya akaeka atia na gutire were sire na gwa corruption na gutire handu anyitwo akiya and let me also say this he problem imwe andu angai makoretwo nayo tondu andu angai he andu maiyetwo maiyo mageciria ati mbeca nyingi let me give you an example higweria gari cia pakwo kanitha-ini nyingi na kanitha wone katoratonga muno andu mambagia kuga atiriri na kanitha urio twirio ai kanitha ria no ya maviu andu acio ni magire mbeca muno marahoyo haya no gari cia pakwo bypass irabu-ini ciihura ku Friday hwaini mama andu mathia machiuga na rumene mathukumire uguo andu magitikaniria atiriri ati mbeca cibatie ukoku o irabu-ini lake ngoma akitumira kaundu kau na ngiuga ona horo wa mbeca ngihunjio kanitha-ini andu ni maigua ta marahunjirio uru horo wa mbeca ni wagwetwo but see utinda ukimera haha utongano wa baba na indo ici ni ciendo Ngai na kuguo hingura kanitha watonga na andu Ngai matonga na hingura mahota kuruta wĩra-inĩ wa Ngai ngoma endaga hingura mbeca ci moko-ini moru tondu ci moko-ini moru ni cia gutheremia uthamaki wake no mbeca ci moko-ini mega ni cia kuhura uthamaki wake ni kuguo nikio apopularizaga idea ya riri mbeca ibatie gukorwo hingura mbeca cia nyuo gutagwo kuoi ici tiuragio hingura mundu anyua bill ya 20 ici tiuragio no mbeca cia toro kanitha-ini ciero ciumite ku kiugo kia mwisho kuri andu akwanyu andu akia bunde mere ndimwendete na ndimukiuyu uguo ucio ndu wa manati ndimwira wira ni turaruta na ni turutite wira wa hinya muno na riu nona Ngai na turathimite na mbura undura farafara ya kuma haria KK igerete thutha na kuria thoko igerete igathie kaimira kanitha wa Catholic ikahutia bara iyo ya rami iyo ni turaheania contract ndi gwikirwo stage ni irakorogwo yothe ni tukumikira
kabro barabara ya thutha ĩrĩa ya matatũ andũ a matatũ ĩyo nĩ tũgũthondeka ona ĩrĩa ya kũringa mũrĩmo nĩ tũkũmĩaramia andũ a Thĩndĩgua nĩ tũrekĩra rami kuma harĩa barabara ya Kiambu nginya Windsor 3.2 kilometers contract nĩ ĩraheanwo andũ a Kĩamũmbi nĩ tũraruta wĩra na kilomita 3 irathondekwo kuo wĩra nĩ tũkũruta mwathi mwiroreri njuge wona maoni manyu na maoni makwa gwĩciria tukirora thikũ iria igũka harĩa Kavereri nigetha tuthie na mbere no magatwanjie gwĩciria ũhoro ũcio wa gũtuĩka kanitha twĩyakĩre arĩa twĩho na ũndũ ũcio wa ungumania ndũngĩhota gũthira ithuĩ tũtangĩanjia gwĩcirithia ũguo Likwa nĩ weciririe nĩ atĩa gwĩka ũndũ nigetha nduĩke gĩtonga gĩa itũra kana gwĩka ũndũ nigetha andũ a itũra othe matonge nĩguo tuthie na mbere na tutige gwĩciria atĩ Likwa nĩyo ĩrĩ ya mbere koguo ya kerĩ koguo ndĩrĩ ho ĩrĩ oho no tũcenjie bũrũri ũyũ ithuĩ tũngĩcenjia meciria maitũ nĩguo thengio mũno mũndũ gwĩtwo Bwana Ikonya nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkĩra gatene thengio Bwana Mwathi nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha mwaranĩrie na mwĩrori wa Kameme TV Ngai arathime mũthenya wanyu na mũthiage mbere